Akame, ora te onde ovea. Ui yale mbura yuraga, adi imagasalia wakwewa. Aringe ukaende oyoete, wagutiga todhiena jesuitu. Ui yale mbura yuraga, adi imagasalia wakwewa. Aringe ukaende oyoete, wagutiga todhiena jesuitu. Niwane nginge haditeti, ugero wanakanayo. Iso ni makania cia saitani, ororongana wale tigiti. Ehine olete vea, ya amatwine tigiti waguthigoro. Nago mudara waine, wea nago ni Jesu. Nalua na metoki, ali Jesu thakame odi mataga. Utherio meia thakame, urate oni uvea. Utherio meia na thakame, urate oni uvea. Vigari ure ita indindo agirira oro mondure irutana agiria nuembare nona hinya eothombe natajinda hotana iona ndona thina niende bara-ine ona ndahota niĩ ndingĩrira tondu imenyete bara nĩ gũkinya mũthia inũng'e gutu bũrũri ũrĩa ndoimire. Atakoa imwe manjũkagĩrĩra iria mona bara yanenera imanjĩraga yumĩre na indo cia mbara na niĩ ngamera niĩ mwene ndeoire iona ndona thina niĩ ndĩ bara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondu nimenyete bara nĩ gũkinya mũthia njinũng'e gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Itorameno tondo tutiria gũkũthĩ tũkĩrĩa kuo no matwende mũno ma itũrĩa ageni gũkũ mũhuro wa riũa tũgakena twakinya gwĩ ithe witũ iona ndona thina niĩ ndĩ bara-inĩ ona ndahota niĩ ndingĩrira tondu imenyete bara nĩ gũkinya mũthia inũng'e gwitũ bũrũri ũrĩa ndoimire. Torameno tutiria gũkũthĩ tũkĩrĩa kuo no matwende mũno ma itũrĩa ageni gũkũ mũhuro wa riũa tũgakena twakinya gwĩ ithe witũ iona ndona thina niĩ ndĩ bara-inĩ
onana hota ni etigerira tono imenyete marane okinya muthia inonga gitu bururi uri ndoimire iona nona dina diende baine ona daota ni etigerira tono imenyete marane okinya muthia inonga gitu bururi uri Nagongo mwera neo liru ni umagia mondo ihoga asio ngongo na ngongo aga tuweka niroginya kwa mwendo Ikoy ona dongo ne makinya uratane ko amata mundo ende tele onginari undo kana kidwa tangi moe Donadi moine ngona pisa kamisi mare to ekaga Toma isa toda la casi po atoma toda ti maya Ingedora oño querer kumagone goza okago Oko utiaria utagia ni jakima olera Ingeni ejigu la peña ne amere Korugoria wena ya kwa itoi ukana dili Ito ne atoi ne andara kuika timo ikoroko Yendore madie makare koi mena besiria maderu Noranga dimo ine ngona pisa kamisi mareta ya kaga Toma isa toda la casi po ando magato ati maya Ingedora oño querer kumagone gozo kago Oko utiaria utagia niña kimanga orera Tiene conta tirie to queremos parería o que digo tare quaeri no que diga ni no le ni ando andar una me gusta tu mi amor no tu si nego kira nereria e ona comana gireria no la di muy ne con pisa que mi si ma ta caga Toma isa toda la casi po ando mato ati maya Ingedora oño querer kumagone gozo okago Oko utiaria utagia niña kimanga orera Como ni avenadito, vito na verita nonga anyona gore kaina ina ni namona gonada anyona gore kaina ina ni namona gonada
Wari muthenya juma ninaziririe kumuhikia ndi mutware witu gicagi ngamona nie na ciari ndi mutware witu gicagi ngamona nie na rindia ina mwingine wa ndaria matahothagira kiraiko na kĩonde kĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma na kĩonde kĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma naguo mũthenya wa kiumia Nina wa Jesine okire oigaga ngwenda rũracio ana nguwe mwana oigaga ngwenda rũracio mamiga ana nguwe mwana yakima wito narekenda tigano nyina ateta agai oigaga ngwenda rũracio oigaga tigai mũirĩtu ũkamwona kano kanini thĩna mũingĩ nĩ wa andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko na kĩonde kĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma na kĩonde kĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma Ungemonia thina witũ ithuĩ tũtũraga kijiji mwageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra mwageria mũno na kĩo nĩguo tuone wĩra thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matũraga kijiji matũraga na thĩna mũingĩ ta thĩna wĩgiĩ mbeca matũraga na thĩna mũingĩ mami ta thĩna wĩgiĩ mbeca thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko na kĩonde kĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma na kĩonde kĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma thĩna mũingĩ nĩ andũ arĩa matahũthagĩra kĩraiko na kĩonde kĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma na kĩonde kĩgucie na nĩngũthiĩ gũkoma mwendo arusi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra arusi mendago makone nawe mwendo arusi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra arusi mendago makone na maitho maku no tanja totuko naraguo ũthiũ waku ũkenga ta ime rĩa rũcinĩ magego na maitho maku no tanja totuko
naguo uthio waku kenga taimere rucini watigana nawe mwendwa gutiariro mena mwendwa endirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga watigana nawe mwendwa gutiariro mena mwendwa endirio nĩ kĩmwana ũgĩthiĩ ũkĩndiga warĩkia kũmona ona wainũka meciria na iroto ciake itingire ngongome warĩkia kũmona ona wainũka meciria na iroto ciake itingire ngongome sikimuke maũrĩ mawĩra maingĩ ekũrĩ waru arata na wakwendia mboga sikimuke maũrĩ mawĩra maingĩ ekũrĩ waru arata na wakwendia mboga nawe mwendwa harusi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra harusi mendaga makone nawe mwendwa harusi andũ makwendete ũgĩthiĩ na njĩra harusi mendaga makone Gũkũririkana mwendwa koima mũrango-inĩ kanĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kwora mwendwa gũgĩka atĩa ngoma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ngoma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa Koro ndi mathagu makwa wanyona ndirica-inĩ yaku koro kwateka mwendwa ũtukũ tuĩke mũthenya ũi njũke ngũhemberie mwendwa nyanagĩria kaya ngoma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ngoma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ndacoka na nyũmba mwendwa nyoe mbica yaku ikare hakuhĩ na niĩ ndarĩkĩaria nayo ndĩroria wakerĩ mwendwa ũtukũ nĩ mũru ngoma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa ngoma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa Gũkũririkana mwendwa koima mũrango-inĩ kanĩra ndagũcũthĩrĩria ngona nĩgũtukire ũi kwanyu nĩ kũraya mwendwa gũgĩka atĩa ngoma thayũ mwendwa wakwa ndikwenda gwakwa
Omadai mwendwa wakwa tikwenda gwakwa mwendwa ndiriongea ndirigirire mwendwa ndiriongea ndirigirire mwendwa anyona ndenyitite ruthia mwendwa anyona ndenyitite ruthia mwendwa ndiciragia uria twaturania mwendwa ndiciragia uria twaturania mwendwa bakwaria niarie nawe moikare mwendwa bakwaria narie nawe moikare mwendwa mathie kwanyu ndigatiga guka mwendwa nikabandirwo ni ndaikire mwendwa nikabandirwo ni ndaikire ati mwendwa Rego legite gokite. We guci hau niwe kwambiria rugo na hau. Ambiriria hau. Bafu aigite rebo ni ruroge. Ni ngwirire horo andu aya horeru. Hau ni hetagwo kibuci. Okyo nike kibuci. Nicho kibuci kio. Oh. Na kejo cia kirega tukine kibuci na nigo gikinyitite. Jose muri horo hau karengi. Ogo tetele go turore pawa so etagwo kwanyu. Ni kwira. Kana ni muraga na tharo uri ajali mukarangaga. Yora no ireka ndirwa kuhuthia wira. Muthe Beni aroneke mukenu. Beni. Guciria. Adi kira kia tumanyoneta mufuto uri kirete ri. Tari thuti iri asiri arai nayo. Ti asiri giant. No akorwo makoma sajana yo na giant. Na he messages yandikagwo gukwa urudisha suti yangu angatiga gwikunja muno mufuto cio ni ukundarurira ngaki thuti yo ira ta 50 Mauga ni hao wewe na atiriri kai hando giant ari yao saina kandarathi ugatia we ni ndahaukire ri agicoka ndiuka ni kunyenderia guoya ati ni arathi mucemanio State House au mahaha athia State House na tamaka twacemanirie nake ngara maguru ni kwanja maguru ni tutathuti hari onayo kai athire ngara maguru cio tajira kebangia kioire kaumba akioya agithii maguru kwanja na thuti kimuria tire andu ngikirutire gathuti andu matika athia na speed yake ngori nundu wa kuranga mufuto nikira kwatirire mufuto ya benye naguo uria ni thuti iyo no ko neguo no kagoti hatari yes ugu sati no bado ona mungine musifi noguo mekera mundu mwene wake tukena mbeca kuria kwa paybill 570 ya 3131 account name jaza amount wekira shiringi 99 tugutugana kimanzi kia shiringi 300 paybill ni 570 3131 account name jaza amount wekira shiringi 99 tugutugana kimanzi kia shiringi 300 uthake maita maingi wingihimeke yaku ya kwihotanira mbeca icio Odogo to Triple M Muraya arauga Kikuyu tuko tune sana salimia Maebe wetagwo Naomi Grace wa Naivasha na Wajikwa Sun City tiunda gaitheria Jack ma hau muno no ageithie mundu gwitwo Triple M Muraya nimesalimika sana yes mundu gwitwo Grace wa Naivasha na kiakire thiini muno message ya thiko imepotea ate Omera welcome back. Tulikuwa tumemiss sana niwe Mr. Lazima Kashike. Na ugeithire Jack ma hauna anyinira difanga guo. No rito inira. No ari ina dafanga guo. Mundu gutwo Jack ma ri wewe inaga ku. Nini naga ruguige. No tha ici ndi andu etagwo Githurai 45. Babu Makuti na Kitengela Saturdays. Koguo Sunday nduri wira. Sunday wira bado ndi Makuti. Saturday no gathi handu etagwo Kitengela. Marafikis. Okay. Marafikis. Asio Kitengela ri. Magikuhe wira mahuthirite na beriku. Mahuthirite 0728 706 786 0728 706 786. Niguo. Mundu gwitwo Gitoshi. Yes. We kana tuona Jack ma tugakuona hau thutha. Asa muda ko gwake. Ndiko haria Smolovira tina samu wa githomo. Kinyomba. Asa Smolovira keno. Okay no koro riu. Agithie kinyomba kia. Asamadia na asabira kajeri ku. Agima ku Christmas ya 2024. Ira tutikwenda uguo.
na Sundays ngaina handu etagwo Dimples au kugwitu gicagi ati gicagi hau gaitu gabati hau kianda arukimahe namba ya thimu namba kwa ya thimu 07 99 741 431 kwanyu ni kabati kana gabati ciothe ni undu umwe ni kabati kuna kitu kama hiyo ni kabati ni hamwe ni ndakedia nawe nuna kwa nino kwa tigatanga ni kataga cheza sita kula mita inya *675# ucagure namba iria ukwenda gatagatĩ ka 1 nginya 6 amount wikire muigana wa mbeca iria ukwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000 ucoke wetere message ya hau ya gukwĩra kana we niwe muhotani cheza sita kula mita *675# ucagure namba iria ukwenda gatagatĩ ka 1 nginya 6 amount wikire muigana wa mbeca iria ukwenda kwambĩrĩria ciringi 20 nginya ciringi 1000 ucoke wetere message ya hau ya gukwĩra kana we niwe muhotani wa mbeca icio na wikaire uguo yatiriri ati PK kamsora njira ati ngeithie ekura mona huruma gwa cifo na ranjira ngeithie Jack Martin classmate wake ndagithika muno kakwa Jack Mariku ito nikakurwe hata gakurwe nikura mathioya iko gatagati-ini ka mathioya na kiharu kura mona muranga uguo PK wa mso mothoma na PK riu rito riu PK irombe ndigirikara igetagwo njuguna na ni PK wa mzora iko mathoma ra Jack Ma wagina ukurwe getha sasa we PK yalera irwo gatanga na gakurira kuona kahika kuo na kahika thia wake ile ni esta thia na karagu kuo muno na show imeweza kuweza na ngakiona Michael Mrema mura yako ndani sana ngona Julie Anthony anasema pia ako kwa mtambo yani yes mudogo to Lydia anasema hai Wangare na Karis kuna ni Lydia kutoka Gatonyo laini ni salimia Jackman anichezee Wedo ni Urugari Wedo ni Urugari ni uliko Wedo ni Urugari kana rina wateru nimeona ameandika hivyo karita wateru nta tuburita boru no boru batane tulamya ni uliko ni ciuire magweta huko gatagata-ini me ukamenya boru ni uliko boru ureta gwatia ni kugonge kuya na riu uri twina mbeca ciringi 300 kura gwa paybill ya 570 na 31 account name Jaza amount wekira ciringi 99 tugutukuna kibati kya ciringi 300 paybill ni 570 31 account name Jaza amount wekira ciringi 99 tugutukuna kibati kya ciringi 300 uthaka maita maingi bigihimeke yaku ya kuhotana na mbeca icio Jack Ma yes tware matuka-ini ego Kameme TV. Looking for quality tuition for your child? Mwalimu Plus Online Tuition offers an interactive learning experience.